Mihango ya guthikuria mwiri ucio yambiriirie rucini thutha wa igoti rimwe ria Nakuru kuruta watho uthikurio igeria-ini ria gucaria wira cira-ini wigie uria mundurume ucio woragirwo ugikwo akuire moko-ini ma borithi. Mwari wa nyina aroiga mathikire mwiri wa muru wa nyina uthuthuria utari mwike na igoti nirio rirarutire watho mwiri ucio umburio na wikwo uthuthuria. Muru wa maitu ni ahotire kumwira munene ndukahure na kweli ndamuhurire uria wari thutha wake akimwira ikare thi amuikaria thi niguo mamuhurire iteke na ikofi makimuingiria ngari. Andu ao ni mathanganitie uria uthuthuria watabanirio makiuga ati mugaru na uge wa borithi ati mutigaire oragirwo ni muingi. Maabitha eri a borithi a wathani aria mamunyitite thiku imwe mbere ya mwiri wake wonekete nio matabanirie ngero iyo. Ona arata a mutigaire ni mendekithitie kihoto githingatwo. Agitwira ni thigari cia muoire na tutiui ni thigari iriku niguo turahoya thirikari ituteithie ne tuteithie tondu aiko ni thirikari yake muoya ri na nionekane muku ri ona ti wega. Muthuthuria wa mieri kuma thirikari ya kaunti ya Nakuru Dagitari Titus Gulungu thutha wa gwika uthuthuria wa mwiri ucio na gucoka kurugamirira guthikwo kwaguo augite ati nionete mwiri ucio ni mutihangie na riu no riboti yake agutwara igoti-ini ta wira wa cira uria urathi na mbere. Huu mwili ulikuwa umezikwa bila kufanya postmortem na nilikuja huko wakati nimeambwa na polisi nikuje nifanye postmortem. Mihango ya kumburia na guthuthuria mwiri wa Joel Buthia guku kambi ya mwaki Rongai ni yarikia gutirihwo na wira uria wonekana niguo gucoka utwarwo igoti-ini niguo kumenyeke kiria kiamurire. Ngiribotera Inooro TV ndi guku Rongai kaunti ya Nakuru, njitagwo Simon Ngure.